aikari aya marauga kuringana na uria mucoro wa barabara ino uhana matura mao maratigwo matari barabara ya rieherero ya kuma kana kuingira makiendekithia mucoro uyu ucenjio. Contractor ni okite kahinga survey iria tukoretwo ho ya rami miaka iria yothe na gatuma kindu tuta exit ya kuingira Rukuvi na entry ya kuingira highway akoro arenda tuthie tugere bara ya tiri igwitwo Gatumumu iria ni kilomita 1.5 kuma haha turi nigetha kinya handu hetagwo King'ero, that is on your way ugithie Wangigĩ. Okorwo ti uguo ukambata nginya Gĩtarũ ukagaruruka those are 2 kilometers ko guthira ucoka ni kilomita 4 nigetha uke uingire itura ria Rukuvi. Ona gutuika mwako wa barabara uyu ni hindi urathie na mbere, daraca na mungu uria wakitwo uhingite barabara iria marahuthagira tene, na kuringana na mwene kandarathi akiaria na arugamiriri a ikundi cia aikari makimenyithio matirakirwo barabara ya kuingira kana kuma matura-ini mao. Barabara ino yarikia gwakwo gutari na exit na gutari na entrance. Mucaina uyu acoka kwao ithuĩ rĩu tũtiriumaga tondũ tũrĩthiũrũrũkaga kũndũ kũraihu mũno, biacara nĩ cigũtuĩka affected, maũndũ ma gũthii na mbere nĩ megũtuĩka affected, na andũ arĩa maroka ona mangĩenda kũ-invest thĩinĩ wa matũra maya matingĩhota kũ-invest tondũ matirĩ na gwa kũingĩrĩra. Kuringana na atongoria ao aria ni MCA a wodi igĩrĩ iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ, marauga no nginyagia honge ciothe irahutio cikare thĩ na kwaranĩria kuona mangĩaga gwakĩrwo barabara ĩno matũra mao nĩ mahingĩrĩrio. Mũhoya mwĩtĩkĩre gũkirĩrĩria na tondũ DCC nĩ atũ acua uhoro wa communication kuma CLBC wabici yake na wabici ya atongoria na wabici ya atongoria-inĩ nĩ tũkũnyitana tũhamwe ithuothe tutigĩrĩre bara ĩno nĩ yakwo na ndĩrĩ mũndũ egũtiga ena thĩna. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari sub-county-inĩ ya Kabete na Mai Marak akiuga mĩcemanio ĩrĩa ĩkĩtwo gatagatĩ ka aikari na atongoria nĩ ĩgũteithia gũcenjia mũcoro na maumĩrĩra nĩ mekũmenyithio mũingĩ. It's not that easy. Si rahisi kudesign hiki tu. It's only easy to say, lakini those you are an engineer, yes I know. To redesign, how does it? It takes some time. Andũ a Kenya mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aya othe a Rukuvi na nĩgetha tũhote kũgĩa na access, tutige kũraga itũra rĩa Rukuvi tondũ barabara ĩno yahĩtũka haha ũguo ĩdesign-ĩtwo kana ũguo ekĩtwo nĩ twathira. Itũra ritũ nĩ rĩathira na nĩ hĩndĩ rĩrokĩra. Tiria mbere aikari aya gũteta kuona ona taũni ya Wangigĩ nĩ merĩgĩte gũteta na woni wao ũkĩiguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.